rukire gwaku kinyonia muhaka uria urigicĩirie gwaku muciĩ na ugicoka ukinyonia watho uria uturaga nyumba-inĩ yaku niguo ndikae kunyita kaũru tondu oigire mwĩki ũru wothe ucio nĩ mwana wa ũrĩa mũru. Amen. Tukoretwo tukirwo wiki ĩno atĩ kwa Ngai nĩ kũrĩ mĩhaka. Wetĩkĩra atuĩke mũrĩithi no nginya akuonie kũrĩa ndũkaingĩrage. Iria mbembe nĩ ciene ndũkarĩage. Iria mboco hande harĩa ndũkanahutie. Ĩyo nĩyo topic ya kiumia gĩkĩ. Atĩ kwa Ngai nĩ kũrĩ mĩhaka. Ũguo wetĩkĩra Kristo atuĩke mũrĩithi ũmenye no ũrĩkĩrĩrwo mĩhaka. Ndũrĩrĩa mboco kwene. Ndũrĩrĩa mboco kwene. Ndũrĩrĩa mbembe kwene. Na ndũrĩnyuaga ithima ciene. Ndũrĩnyuaga ithima ciene na ndũrĩthiaga kũrĩa wenda. Aca. Bwana asifiwe sana. Ĩyo nĩyo topic ya kiumia gĩkĩ. Mũrĩithi mwega. Mũrĩithi mwega. Njĩtagwo Pastor Alan Macharia. Ndĩ mũhonoku na Jesu nĩ mũrata wakwa. Kĩrĩa kĩanatũma twĩkore he kũndũ tũraremwo nĩ gũthiĩ ti kwenda. Kĩrĩa kĩanatũma twĩkore he nguo tũtarahota gwĩkĩra ona tũkĩigua nĩ tũrenda. Kwĩrĩa ti njũru. Nĩ gũthikĩrĩria mũrĩithi tondũ nĩ atukanagia. By the way, mũrĩithi atukanagia kũgerera thamiri. You are under instruction. Ndũrĩ handũ gekĩra nguo ĩkinyĩte haha atĩ umĩre ũguo cemani na mũrĩithi harĩa kwĩra narua nyũmba ũcenjie. But atwaragĩria kũgerera thamiri. Nĩguo. Ũkaigua biũ roho nĩ warega. Ndĩngiuma nyũmba ĩyo. Ũguo nĩguo Ngai atwaragĩria. Ona kũingĩra ũkaigua ngoro nĩ yarega wĩingĩre kũu. Ona kũrĩa. Harĩ kũndũ ũngĩthiĩ ũigue ai gũkũ ndiĩrĩa. Ũguo arĩa tũhotaga akorwo we nĩ ũhotaga gwĩka maũndũ macio rĩ ũmenye ndũrĩ na mũrĩithi. Kana ũmenye wĩ nake no ndũrenda kũmũthikĩrĩria. Ndũramũthikĩrĩria. Ngai atũteithie na ng'ondu yothe ĩtathikagĩrĩria mũrĩithi marigĩrĩrio-inĩ no gũkua ĩkuaga. Tondũ ĩrĩthiĩ ĩcemanie na njũĩ. Na no ĩrĩthira. Thengiũ kwĩ Ngai tondũ nĩ atũhete mweke wa kũigua kiugo gĩake na agatũhe mweke na agatũhe platform ya gũkanĩrio na kũigua ũrĩa Ngai angĩenda. Ndikwenda gũte mahinda pastor. Maya nĩ maũndũ andũ aingĩ matendaga kũigua. Bwana Yesu asifiwe. Maya maũndũ maingĩ matendaga kũigua. Ndũmĩrĩri ta ici rĩ. Tondũ thikũ ici ũrona mũndũ nĩma nĩ arenda gũthi kanitha na nĩma nĩ arenda kwĩta nĩ mũhonoku no he areas atarenda ihutio. Ndarenda kwĩrwo ĩkaga ũũ tiga gwĩka ũũ. Arenda ikare ũrĩa ekwenda no etanagia na Kristo. Reke ngwĩre gũtingĩthiĩ ũguo. Kama unataka Yesu Kristo awe mchungaji wako lazima utii sheria na masharti kutumika. Amen. Tuko kabisa. No nginya twĩtĩkĩre kũrĩithio na gũtongorio nĩ Kristo. Atwathe no nginya twĩtĩkĩre gwathwo. Very true. He rwĩmbo rwĩrĩga kũinwo nĩ mũndũ augire mimi sipangwingwi. Na niĩ ndĩreriria Kristo. Hakuna Mkristo ambaye hapangwingwi. Kama Yesu ni mchungaji wako wewe lazima upangwe. Lazima akupange. Agokĩra rũcinĩ agakwĩra rĩu ndũgũthi kũrĩa mwena ũrĩa ũkũrĩa mwena ũyũ na hana ndũgakĩre. Wakĩra kũu nĩ kwena kũu ti gwaku. Na nĩ ũkuona ũru. Andũ nĩ monete ũru nĩ tondũ wa kũrega kũrĩithio nĩ mũrĩithi. Makerĩithia kũrĩa mekwenda magetongoria kũrĩa mekwenda makanyua ithima itarĩ ciao. Ingĩ nĩ ndũrũ ũrĩa kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩ twĩyenjeire ithima gĩthima kĩrĩa kĩega na kĩama. Ngai arotũteithia. Amen. Ndoka ndĩ mũhonoku na ndĩna kĩĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo. Ndenda tũthome o rĩngĩ thĩinĩ wa John 10. John chapter 10. And this time I want us to start from verse 11. Chapter 10 yothe ĩraria ũhoro wa mũrĩithi. Thiĩ wĩthomere. Enda kũmenya mũrĩithi endaga atĩa tondũ Kristo nĩwe mũrĩithi witũ rĩ. Na Psalms 23 andũ aingĩ nĩ mamiendete mũno tondũ yaragia ũhoro wa maũndũ mega kũrĩithio nyeki nduru. But it is one thing kũrĩithio nyeki nduru na gũthikĩrĩria ũkĩrwo kũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũnyua. Ũguo rĩ Ngai arotũteithia tuhane ta Daudi. Psalm 23. Mũndũ ũretĩkĩra kũrĩithio nĩ mũndũ wĩna wathĩki na wĩnyihia. Jesu Kristo akauga atĩrĩrĩ John 10 verse 11. I am the good shepherd. The good shepherd lays down his life for the sheep. Ati ũcio nĩ erutaga muoyo wake nĩ ũndũ wa ng'ondu. No aririkana Daudi akiuga atĩrĩrĩ atĩ akĩrĩithia tũgondu twa ithe rĩ
nduba nĩ ciokaga na mĩrũthi agĩcitambura akarũa nacio akĩgitĩra kagondu tũngĩaga tũhonokia kanua-inĩ ka mĩrũthi na nĩ kũrĩ andũ haha mahonoketio tũnua-inĩ twa mĩrũthi mawe ũngĩrarĩ ũkue ũngĩrarĩ ũthire ũngĩrarĩ ũthinĩkane producer aranjĩra tũcenjanie microphone ũngĩrarĩ ũthire nĩ tondũ wa gũkorwo worire moko-inĩ ma mũkũrĩithia ũkĩnyitwo nĩ mũrũthi no nĩ tondũ wa tha cia mũrĩithi akĩrũa na mũrũthi ũcio akũhonokie kũrĩ andũ mahonoketio moko-inĩ na tũnua-inĩ twa mĩrũthi Daudi akauga atĩrĩrĩ arũaga nacio ũguo nĩ taguo Jesu Kristo arauga he lays down his life because of the sheep. Ngai arotũiguĩra tha na arotũteithia twĩtĩkĩre kũrĩithio nĩ mũrĩithi atĩ ũcio nĩ arĩruta muoyo wake nĩ ũndũ waku agathiĩ na mbere akauga atĩrĩrĩ the hired hand is not the shepherd who owns the sheep. So when he sees the wolf coming, he abandons the sheep and runs away. Then the wolf attacks the sheep. Then the wolf attacks the flock and scatters it. The man runs away because he's a hired hand and cares nothing for the sheep. Tunasemania kwĩra ngeni rauga atĩrĩrĩ atĩ atarĩ mwene ng'ondu atĩ arĩ horo wa mũrĩithi ũcio mũrui atĩ onaga hiti gĩũka agatiga ng'ondu akora hau no wangeni atiga ng'ondu akora tondũ nĩ wa gũkomborwo nĩ wĩra ahetwo baba nĩ athiaga agatwĩra atĩrĩrĩ na mũhe ng'ombe icio maĩ na mũcihe mahuti na agathiĩ tũkang'ang'ana matũgacihe tũgatigĩrĩra nĩ hũnu tũkĩra baba witũ agĩũka arĩ mita imwe nyingĩ mũno kũraihu nĩ twamenyaga ng'ombe no nginya cianagia. The first thing my dad would say when he gets into the house, ng'ombe icio nĩ mũheire mahuti, ng'ombe icio nĩ mũheire maĩ, na ithuĩ we are like ndaigua cikĩania ndio hana ũcio nĩ mũrĩithi na ng'ombe ciake nĩ iramũmenya mahiũ make nĩ maramũmenya maigua nginya mũnungo wake hallelujah maigua nginya mũnungo wake kũraihu they can sense his presence even when they cannot see him. Bwana Yesu apewe sifa. Uguo no taguo twagĩrĩirwo nĩ kũmenyana na Kristo atĩ nĩ tũĩ mũgambo wake na to mũgambo tu nginya ũrĩa nungaga nginya presence yake nĩ tũramĩfeel ũkaingĩra kũndũ ũkaigua gũkũ Kristo ndarĩ kuo nĩ tondũ wĩ ng'ondu ya rũũru rwake na nĩ ũĩ ũrĩa akoragwo ahana nĩ ũĩ ũrĩa nungaga. Hallelujah. Ndũngĩrũmĩrĩra handũ Kristo atarĩ ndũngĩrũmĩrĩra mũndũ atarĩ mũrĩithi. Kristo akauga atĩrĩrĩ atĩ ũcio wa kũheo wĩra kana wa gũkomborwo rĩ onaga hiti. Biblia ya Gĩkũyũ yauga hiti, ya Gĩthũngũ ĩrauga wolf. Onaga hiti akora agatiga, he abandons. Hallelujah. Amen. Christ will never abandon us. Na atwĩrĩte I will be with you. I will not leave you nor forsake you. Ũcio nĩwe mũrĩithi ũrĩa mwega. Nĩ kaba akue akĩrũĩrĩra ng'ondu. Akauga atĩrĩrĩ ũcio tarĩ ithuĩ tũrĩa atungatĩri nĩ wĩra tũkorwo tũhetwo. Na nĩ kũrĩ mũrĩithi na tũngĩaga roho wa ũrĩithi thĩinĩ witũ tũrĩtiga ng'ondu rĩrĩa njũi irĩũka. Na njũi ciĩkuo kila mahali. Mawĩra-inĩ kũrĩa ng'ondu citũ irutaga wĩra kũrĩa itindaga kwĩna njũi ona nyũmba-inĩ ya Ngai nĩ kũrĩ na njũi. He mũini wa rwĩmbo arauga atĩrĩrĩ kũrĩ nyamũ ĩrĩ gĩcegũ nyamũ ĩhana ta ng'ondu na ĩrania ta ng'ondu mũting'o wayo nĩ ũronania ti ng'ondu. Atĩ irania ta ng'ondu nĩ hana ta ng'ondu no mũting'o praise the name of the Lord. Thuthuria ũrĩa ũrakũrĩithia wega mũrore wega mũting'o wake rĩ nĩ ũhana mũrĩithi. He tũgondu twatigirwo handũ nĩ nyina tũgĩtigwo tũkĩrwo na mũtikaume mũkire ki nginya ndĩrĩũka tũgĩtigwo handũ tũgĩkira ki. No he njũi yatũire menyaga haha he tũri na nĩ ndĩrenda gũtũrĩa tũgondu tũtũ ĩgoka ĩkagũthagũtha tũgondu tũkoria ni nani ĩkauga ni mimi
ai tukaigua mugambo ucio ti wa mami witu mugambo ucio ti wa mami witu igoke kagutha tuondu tukauga mami witu ndaguthaguthaga oguo tukarega kuhingura muthenya umwe njui iyo ri ikimenya iking'ang'ane kiuria ngwika atia lazima nitengeneze sauti yangu twatene ni twaragia turia uheaga njui iyo kiuria atiriri nitafanya nini ili niwe na sauti kama ya mama yao kama ya mama yao nigetha ng'ambe me ta nyina na ngwika atia ikimenya guthie yethe gutwikaga ne kabuku twathomaga yathire kiiga rurimi rwayo rukirio ni thuraku nigetha yatua kugamba ruinaine kaundu kega kabuku kau ganga kari fani igiuka igithondeka mugambo wega njui iria igiuka ikiguthagutha twana tukimwira ai na niki utararia ta mami ikigamba tukihingura ni kuri andu mariuka miturire-ini itu wigwe mamugambo ma ni ta wa muriithi ni uhana biu tondu ni muriithia thuraku akiaria ri arite thuraku kinya thauti aria ma ni ta muru wa Ngai mama tugakimurumirira twarora ri ona manyoya ni aroneka ni ta ma ng'ondu to kiukia Ngai ni kiugaga atiriri njui ukaga ihumbite rwa rwa ng'ondu no ti ng'ondu Ngai witu arotuiguira tha mwathani atuiguire tha igagiikarania na tugondu etwite ng'ondu muico irioyaga kamwe ikaria ikoya kamwe ikaria Ngai arotukumira njui iria ciriokaga thiini wa miturire itu nigetha iturihe itunine Ngai arotuiguira tha no riria turi kuru na muriithi ni arikura na njui iria igatagati gaitu ni arikura na njui na ng'ondu ni aricikurana haleluya ni arimenya ino ni njui na ndamirekereria ikare kiugo-ini ikuria ng'ondu inine Ngai witu arotuiguira tha na wariithi acio matari ega acio hired shepherd acio mokaga guturiithia magatua niega no muico riria uru uriuka maretutiganiria uru-ini reke ngwire mundu wothe wama na muriithi uria mwega ndari hindi atiganagiria ng'ondu ciake thina-ini ndari hindi aritiganagiria ng'ondu ciake thina-ini itikira kuriithio ni Kristo ucio nowe muriithi uria mwega na riria rikuriithia ni ariguteithia gukurana even the hired shepherd muriithi ucio uhetwo wira wa kuriithia ng'ondu utari wama no uri mumenya no uri mukurana ni uri kurana nginya njui tondu riria irioka irecemania na muriithi itirecemania nawe itikira kuriithio ni Kristo itikira gubuata uria arakwira itikira gubuata mawatho ma Kristo tukiambiriria twaina rwimbo tuuga ndokire gwaku kinyonia muhaka nugicoka ukinyonia watho kwa Ngai ni kuri mihaka kwa Ngai ni kuri watho ndauga maundu mangi tutiagaga kumeka tondu ni moru ona ithuĩ rimwe tumaroraga tukona ni mega no muriithi agatwira ti mega na ithuĩ we ng'ondu ya rũru rwakwa ndwagĩrĩirwo nĩ kũrĩa harĩa ndwagĩrĩirwo nĩ gwĩkona ndwagĩrĩirwo nĩ gũthikũna tondu wi ng'ondu ya rũru rwakwa ona korwo nĩ ũracũthia rũgiri-inĩ ũkona he ng'ondu iraria icio rekeirie ti cia rũru rwa Kristo tondu ng'ondu nĩ nyingĩ no kũrana wewe wa rũru rũrĩkũ kũrana wewe wa rũru rũrĩkũ wewe wa rũru rwa Kristo ria kuria Kristo aragwĩtĩkĩria na nĩkĩo ũrakora andũ makirakara na kanitha-inĩ na makauga kanitha matindaga magĩtuonera matindaga magĩtwĩra matindaga magĩkũu tũhunjagio na ithuĩ marera no ithuĩ mare ĩni tondu nĩ kũrĩ watho ĩtĩkĩra rĩrĩa werwo wekĩrĩrwo watho rĩ ĩtĩkĩra kũwathĩkĩra na watho rĩmwe ndũkoragwo wĩna cama watho rĩmwe ndũkoragwo wĩ mwago tondu rĩmwe nĩ ũraigua you want to be free urenda kuria kuria urenda ni wenda guikara uria urenda no ugakora wi mwikirire watho wa Kristo ni kuri watho no na warega wa Kristo ri muini wa rwimbo akugaga warega Ngai ndurega ngoma warega muoyo ndurega mwaki warega watho wa Kristo ri gwa Saitani ni kuo kwi muru gwa Saitani ni kuo gugwetereire gwa Saitani ni muhiu no tukuga Ngai atuteithie na wauna watho wa gwa Saitani
nĩ ũrĩhaga na ruo ndamuoyo na thakame yaku. Reke tuge Ngai atũteithie o mũndũ na rita rĩake, na tuge nĩ thengio mũno Pastor Milka nĩ tondũ wa ndũmĩrĩri ĩyo na nĩ tondũ wa kiugo kĩu. Tũkũhoya ũguo atĩ Ngai atũteithie kũrũmĩrĩra mũrĩithi ũrĩa mwega. Ngai atũteithie gwĩkũra kumana na arĩithi acio twaigua atĩ ũru ũkaga makora magatiga ng'ondu ikenyarirĩka. Nĩ tũkoretwo na tũtiganĩirio aingĩ tũkenyarirĩka nĩ ũndũ wa kwaga gũthikĩrĩria mũgambo wa Ngai na kwaga gũkorwo ũrĩithi-inĩ ũrĩa mwega na ũrĩa wagĩrĩire. Thengio mũno nĩ gũtũthikĩrĩria, thengio mũno nĩ gũtwĩrorera. Kiugo gĩkĩ kĩrotuĩka ũteithio wa ngoro ona wa meciria ona wa ũtũũro waku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ririkana atĩ ũmũthĩ nĩguo tũrakinyia mũthia topic ĩno ya mũrĩithi mwega. Na nĩ tũgũcokeria Ngai ngatho nyingĩ mũno nĩ gũtũhe kiumia kĩega na gĩa kĩrathimo, ona gũtũhe our mom Pastor Milka na agĩtĩkĩra kũhũthĩka nĩ Ngai na njĩra ĩyo. Tũkĩrĩkĩrĩria kiumia gĩkĩ no tũgũkwĩhoya o rĩngĩ wĩtĩkĩre gũtũteithĩrĩria na ihiga rĩmwe tu. Tũreta project ĩno Mawe Moja project tondũ nĩ tũrakĩra Ngai kĩgongona, mũgũnda twĩnaguo no ihiga tũrabatara. Angĩkorwo ũhotithĩtio rĩmwe tũgũrĩre rĩmwe nĩ ciringi 30, ũhotithĩtio merĩ nĩ mega nĩ tũgũkenera, wahotithio 10, wahotithio rori ĩmwe, wahotithio rwĩra ũrĩa wothe hihi tũrenda kũruta tondũ tũtiganainie mahinya, tũtiganainie ũhoti, nĩ twĩharĩirie na nĩ twĩtĩkĩrĩte kĩrĩa gĩothe ũgũtũhe na Ngai nĩ egũkũrathima. Our pay bill ĩ hau screen-inĩ 247247, account number nĩ 911325 911-325. Ĩyo nĩyo account number. Wĩtĩkĩre tu gũtwĩkĩrĩra kĩrĩa Ngai egũkũhe na kĩrĩa Ngai egũkũhotithia na nĩ ũkũrathimwo. No kĩruta ũkeraga Ngai ndaruta haha nĩgetha ngũrutĩre, nĩgetha njake nyũmba yaku na Ngai nĩ egũkũrathima tondũ ugaga gũtirĩ wĩra tũrutaga nĩ ũndũ wake na maitho-inĩ make ũkariganĩra mbere yake. Ũguo Ngai ndarĩ hĩndĩ akariganĩrwo, ihiga rĩu waruta rĩtikariganĩrwo. Ithuĩ tũrĩa atungatĩri no tũriganĩrwo na onawe hihi aya gũkariganĩrwo no ta maka Ngai ndakariganĩrwo na ihiga rĩu no rĩrĩaragia on your behalf tondũ warĩruta rĩta igongona rĩa gwaka nyũmba ya Ngai. Wĩrutĩre tu. Ũndũ ũngĩ nĩ atĩ rĩu ihiga rĩmwe no rĩtũme Ngai agwakĩre gwaku akũrĩkĩrie we ũrutĩte rĩu ihiga rĩmwe. Na tũracokeria andũ a last week ngatho. Rĩu next week nĩ tũgacokeria a wiki ĩno. Mũndũ gwĩtwo Lydia Waceke, mũndũ gwĩtwo Rosanna Muthoni, mũndũ gwĩtwo Grace Njoki Gĩtaũ, mũndũ gwĩtwo Dennis Mwangi Karanja, mũndũ gwĩtwo Beatrice Karanja, mũndũ gwĩtwo Titus Kuria, mũndũ gwĩtwo Peris Muthoni, mũndũ gwĩtwo Peter Karanja Kamau ndakũria nĩ bishop witũ, mũndũ gwĩtwo Jacinta Jabi Waithaka na angĩ aingĩ. No tũtekũriganĩrwo nĩ Dr. Kifayu. Dr. Kifayu nĩ witũ ta tũtiga. Nĩ mũkundi wa tũmaĩ woma na arutĩte mahiga, ageka campaign akera nginya andũ angĩ matatũĩ maikie mahiga na magaikia. Ngai arokũrathima ndungata ya Ngai. Ngai akũrathime ndagĩtarĩ Kifayu. No nawe agwakĩre rũthingo, mahiga mau ũraruta agwakĩre rũthingo hamwe na andũ aku na wambũi waku na kairĩtu kau kangĩ na mami wao na arĩa othe metanĩtio nawe magwakĩre rũthingo. Ngai agwakĩre rũthingo akugitire. And see you soon, sir. See you soon. In Jesus name. Amen. Ngai aromũrathima, Ngai aromwĩka wega, Ngai aromũtungatĩra. Rekei tũhoe. Mwathani thĩinĩ wa Kristo Jesũ nĩ tũiga nĩ wega atwagũcokeria ngatho nyingĩ nĩ kũgĩa hamwe na ithuĩ na gũtũtungatĩra. Thiĩ na mbere na kũrathima andũ aya matwĩroragĩra, andũ aya matũrũmagĩrĩra, andũ aya matũthikagĩrĩria, tuĩka kĩrathimo ũtũũro-inĩ wao na ngoro-inĩ ciao. Aya Mwathani mareheana wĩra-inĩ waku na kĩgongona-inĩ gĩaku kũgũra ihiga rĩu rĩmwe macio merĩ ona makĩria yamo. Nĩ twameteria kĩrathimo na twahoya onawe Ngai wĩtĩkĩre kũmakĩra ũtũũro wao, thingo cia mĩtũrĩre yao ona nyũmba ciao cia gũikara na gũtũũra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen and amen. Ngai amũrathime, tuonane mũthenya ũcio ũngĩ. Thank you.